it is tiondo wa mwega wa kugaga arutani ni marahuthira indo cia aciari na njira ĩrĩa yagĩrĩire, na no njorie atongoria itu na aciari aria hothe mundu angigathia akore nduranyita ũrĩa gũrathiĩ, uria mwarimu, thie urie mwarimu mbere ya uge ũrĩa ũreciria, na niguo ũkorwo ũkiuga ũrĩa kwagĩrĩire na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC ni turakenera our president ni undu wa gikundi kĩu arathurire gĩa gũkĩrora na njira ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo. Ithuĩ nĩ twĩharĩrĩtie gũtwara mawoni maitũ gwĩ gikundi kĩu na niguo kĩmathikĩrĩrie as professionals, na tũgĩtwara ithuĩ tũtigũkorwo tũkiuga nĩ tũrenda kana tũtirenda, tũgũthiĩ tũkiuga wagĩrĩru na ũru wakĩo niguo na mone kana ni kwagĩrĩire. Walimu wanasema wanaumizwa sana na hicho na hiyo elimu. Tunasikia kuna kelele kutoka kwa wazazi na pande nyingine nyingi. Tuna hakika hicho chama kitafanya kazi nzuri kuangalia yale mambo ambayo inafanya wazazi na walimu wapige kelele. Tunatarajia yale matokeo hicho chama kitaleta itasuluhisha hayo mambo yote ya CBC. Twina thukuru ya arĩa mataiguaga imwe arĩa mahũthagĩra sign language, no thĩinĩ wa arutani aya mahũthagĩra sign language tukimenyaga ati even in Kenya kundu guothe kwĩna public either nĩ mũcemanio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na interpreter wa sign language niguo tũtigakorwo na mũthutũkanio wa arĩa matahotaga kũigua na nĩ mokire mĩcemanio-inĩ ĩyo. Turauga andũ aya nĩ mandĩkwo aingĩ, nĩ matũrĩnwo aingĩ niguo na makanitha-inĩ maitũ na mĩcemanio-inĩ ĩrĩa twathiĩ yothe tugakorwo na andũ aya.